Riboti ya ruhonge rwa mutharaba mutune yugite kaunti kenda iria ni Nairobi, Kirinyaga, Turkana, Machakos, Marsabit, Kisumu, Busia na Taita Taveta nicio igomeirwo ni mathina ma muiyuro kuri andu 11 makuite. Mĩciĩ 3,874 niyo ihutitio kuria 1,910 yayo andu mathamitio mahio 40 magakua Turkana na migunda eka 20 ikanagwo kaunti-ini ya Tana River. Gicigo-ini kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mĩciĩ 21 matura-ini ma Wamumu na Thiba ni huritwo ni muiyuro, aikari makiuga mwaraho uyu ucungiriirio ni mathina ma mitaro ya Kanaro mwena wa rugongo. Kuri mutaro utari wenjo kuria mwena wa M16 utari wenjo, mutaro ucio mai mauma maeka mokaga magwete gicagi kuri andu maikare nondu wa blockage uria gwikarite na andu ni makire magiaka kinyagia bakuve na ruwe. Mwea, Thiba, Kagongo, Kukumbe ni maera matheri kuko kwanja tatuyo mama kombolete gwe nyomba na turenge imwoneka ikumomonyoka please ne tutethiweni tukwendeka ndarasa teno noyo ya oyo iguru na guku nakuo kuruna tuitiro maramu ya mbarare na gutina bindi tukuona flood ringi ya mai. Kaunti-ini ya Kiambu nakuo aikari a Kamandura Limuru ni magomeirwo ni mwaraho kumana na mai maria monereirio kwao kuma barabara-ini nene ya Westlands Rironi. Rungu rwa nderaceno gutiragereka kuona waki wa barabara ino ni watiganeirio na mai matire gwa guthererera na uwona ngari itingihota kuhituka. Drainage ithondekwo, barabara ya Rahabs Road ndingienjekete. Tungire na bara uria twari na bara tene. Koguo ri ni turehoya ogoneke ni hamahetwo wira moke mathondeke. In fact mitaro emwe atigire akana guku ni atigirwo mihingure uguo. Koguo mundu uri otoyo na ngari ni cingiraga mitaro eyo ukaigwa mundu ni agwire ho ainikira ho. Ruhonge rwa rugamiriri wa barabara nene Kenha ni rwanireire kuhingwo gwa barabara nene ya Nairobi guthie Garissa thutha wa bathi kuhatwo ni muiyuro itura-ini ria Arel. Athii aria mauma bathi-ini ino ni mahonoketio riri matereba meritwo mehuge kumana na uingi wa mai barabara-ini niguo kurigiriria uhoro wa guthererio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.